Na ngari nĩ cigĩaga na kwendeka. Yes. Ngari ĩyo ti kĩndũ kĩũru. Harĩ indo iria cingĩmenererio thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndũngĩmenereria mũtoka. Yes, na rĩrĩa tũtarĩ ngari nene rĩ, nĩ mbia icio tũtarĩ. Nĩ kũremwo kũ afford. Ĩĩ. Thika Rubeni wa kũrĩa the Cooperative Bank. Nĩ onaga kĩndũ kĩu, nĩ endia goro mũno, no nĩ mbia kwaga. Everyone would want to buy mũtambo ta ũtũronire na CJ. Yes. No wethukia mondo rĩ. Ũkona rĩu no wambire ũhothe indo ciaku ciothe, mũikarage ngari-inĩ ĩcingĩ gĩkĩmĩkinyĩra. Yes. Na ngari nacio rĩ, twanakĩarĩria ũhoro wa andũ aya makoragwo, you know, the melodramatic people. Yes. You know, the melodramatic people with cars don't have big cars. Yes. Ĩĩ. Na he mũndũ waikuĩtirie ũhoro wa this melodrama of vehicles with the melodrama of a chicken. It lays one egg but makes noise for the whole village. Ngũkũ yarekia no nginya itũra rĩmenye nĩ yarekia. Yes. But the elephants will give birth to a very big cub, but very silently. Yes. No one will come on mwa. Na mwana. Yes. So melodrama, they are mĩtambo-inĩ. But there is a special category ya car owners makoragwo very calm, composed, matirĩ maũndũ maingĩ. Yes. And they are not even in the very high upper class. Yes. No nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ makoragwo composed by default. Nĩ tondũ wĩkinyĩte kũgũra S500 rĩ, melodrama icio watigire tene. You have nothing to prove. Unless it came as a boom. Nĩ kwĩ mũndũ ũthiaga from 0 to 200 in seconds. Kaũtha ndirũ ĩmwe ũguo. Ũkaigua nĩ agũra Range Rover Vogue. I mean, and you know the people in the class of those vehicles find you a little silly. Ũkĩruta mĩtugo ta ĩyo na ngari ĩyo. Yes. No he ngari ici average, no arĩa macitwarithagia nao rĩ, they are people who are organized, calm, they have finesse. Matirĩ tũkũtũkũ. Matirĩ tũkũtũkũ na melodrama. Ngari ya mbere rĩ, nĩ Vanguard. Yes. Vanguard, andũ a Vanguard rĩ, nĩ hinya mũno ũkũre Vanguard yongereirwo additives. Ah, ah, nĩ Ĩtatĩ kumbuca makromu. nĩ kuromu anga tũciko anga ndũ. Tũkorogoco na Ĩrio maĩrio funny. moma na dashboard ĩkarwo kĩnyamũ kĩo kĩa maburaburĩki. Ah, ah. Gĩkĩana ng'ondu. Ah, Vanguard, they do don't do those things. Actually, Vanguard owners, most of them, ona matiĩkĩraga tinti na kũrĩa. They are organized people. Ndũkona Vanguard ĩna gĩko atĩ nĩ athire kũgeria kana no yumĩre ndoro-inĩ. Asa. Yes. Vanguard drivers and owners, young or older, very collected people and calm. Na matingiraga andũ barabara-inĩ atĩ wa wa wa. Nĩ na overlapping cia gĩcĩcĩng'a. Ah, ah. They don't. And they keep time. Mũno. Wega biũ. We, mũndũ wothe njũĩ wĩ Vanguard. Yes. They are serious timekeepers. Absolutely. And they drive them in a very disciplined manner. Ngari ĩyo yakinya service ndũkona ĩgĩtoga kana kĩ. There is just something special na madereba ma Vanguard. Yes. Na RAV4 ĩho ya tene yarĩ kagũrũ haha thutha. Ĩrĩa ĩrĩa yakũra ĩcoka ĩkagĩa mbaco. Ndamĩona. Yes. Kagũrũ na haha thutha. Ĩĩ. Ona madereba ma gakari kau rĩ, matirĩ managi. Aca. Yes. He andũ angĩ nao matarĩ managi, na acio nao ti kwenda kwao. Nĩ kũrĩa ngari yao mangĩmĩcenjia kaũndũ rĩ, they will make matters worse. Ĩrĩkũ? Ĩtagwo Wing Road. Andũ a Wing Road nao matirĩ managi. Matirĩ. Wing Road na ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩhana container ĩtagwo La Festa. Nissan de la Festa. Well, not very sporty. Nĩ very regular. Shape. Yes, it's too rectangular. Rĩu mationgagĩra mona ndĩrĩ managĩ maingĩ. Yes. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ. There's a particular Mazda, no, not Mazda, a Honda. Ĩtagwo Honda Stream. Stream, ehe. Yes. Honda Stream. Ona andũ a Honda Stream matirĩ tũkũtũkũ. Icio I'm talking about the new age cars. Matirĩ tũkũtũkũ icio cia ki ki ki. Nĩ mekĩrie mũtũrirũ, nĩ mekĩrie gas spoiler ngandũ, macenjirie bumper. Acio matirĩ maũndũ mau. Andũ angĩ nao me karathi kao meigaga kao rĩ, nĩ arĩa magũraga Peugeot. Peugeot. Yes. Ici Peugeot. Especially ici ciraumire rĩu. Ĩtagwo Eurasia. There is the 307. 3006, 007 na 008. Andũ acio matirĩ managĩ. And those cars are very powerful. Mũno. Yes. Na ithi. No ndũgakora atĩ wamũhĩtũka akarangĩrĩria gaciko. Mũteng'eranie. Andũ arĩa mateng'eranagia bara rĩ, acio nĩ arĩa matekĩraga ngari maguta ma kũmĩkinyia. They will have to stop by somewhere. Mathiaga na experiment. Mawĩkĩre ici. Ambia mũgũtha igĩrĩ. Yes. Nĩ ũkuongerera kĩngĩ. Andũ amĩrangĩrĩria mũno. Vanguard ona ti raithi ũmĩone betũrũ-inĩ. Kũrĩa yumaga betũrũ ĩyo ĩ hau ĩnyuaga hau. Ĩkaihũrio. Ndĩrĩ harĩa ĩnyuaga. Yes. Na mwene agĩthiĩ thabarĩ akoragwo ebangĩte. Akanyua in advance. Yes. Nĩguo tũkari tũ especially tũ star ti ũiguaga mwene makoria maguta manyu nĩ mega. Tondũ ingĩra o betũrũ. Random. Na WRX. No, kwĩ matarĩ ngari itarĩ managĩ maingĩ. And a special group of people matwarithagia ngari ĩtagwo G Touring. Yes. Na Premio Nyoka. Ti ĩno ya gĩtoero. Nyoka. Yes. Ndũngĩmĩona na managĩ ma andũ aya a wici. Wagweta. Na Noa. There's a new breed. Yes. Ya Mazda ĩho yũkĩte. Yes. Nĩ Axela kana ĩretwo atĩa? Ĩretwo Atenza. That one. Ĩyo rĩu nĩraingĩrire kĩrabu kĩa wici. No, the Atenza people, you know they are always in rivalry with the Subaru people. Yes. Yes. And their cars have a good engine. Nĩ icio nacio rĩu ciaingĩrire gĩkĩro gĩa Subaru. Yes. Mazda ciehe ciĩho we. Kuma rĩu there's a new CRV. The very ladylike one. Yes. Honda CRV. Yes. Yo no nginya no ndĩrĩ managĩ maingĩ. Yes. No rĩu Mazda Atenza. And these are the group of CX-5. Nĩ meciragia nĩ haria. Mona nĩ makinyĩrire andũ a haria. Tondũ ĩna CX-5. Na kimbizana. Yes. Na nĩ cia diesel actually. Most of them are diesel engines. Acio nao nĩ marĩ managĩ. Na he nginya RAV4 ĩho short chase. Oneo ndĩrĩ managĩ. Ĩno rĩu kavan Vanguard kanini. Na mũno ĩthiaga na mabatha. Andũ meiturwa kanitha. Andũ very composed. Yes. Na ingĩ nĩ mekĩraga macicio. Ĩ maya magwathĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Yes. Nĩ ũndũ kona nginya yongereirwo itawa rĩa mũhĩrĩga o wothe. Hapana. Kana yoetwo igũrũ atĩ ĩnyue maĩ. Managĩ mau makwa igũrũ matigagĩrwo andũ a Pro Box. Ũrakĩoya ngari igũrũ yake. Oh, there are people with, who are not melodramatic. Yes. Na matirĩ maũndũ maingĩ. Yes. Andũ ti mũtonya tonyi. Yes. Tũtũ kũrĩ mũndũ wa Vanguard atarathiĩ huru huru huru. No. One, Vanguard citirĩ raithi. Ĩ ningĩ itirĩ raithi ũcio. Yes. Ĩ. Another, the only group of Subaru people I know matakoragwo melodramatic na ngari ĩyo ndĩendirie mũno ĩtagwo Subaru Tribeca. Ah, Rebecca ti nyingĩ. Nyingĩ. Ĩ. It was their SUV class. Nĩ kũrĩ ingĩ no itirĩ ciakinya gũkũ. Ĩ. Tribeca nĩ yambire gũkinya. Ona aya mena rĩrĩ, Ĩ. ĩno ĩrathiĩ na DCI, the new one. Forester. Tiga Forester, Forester new shape ĩrĩ ona managĩ. Tondũ no mareciria nĩ thigari. Mũndũ amĩgũra areciria nĩ atuĩka thigari. XT. There is the other one, the Outback. Outback now, nĩ ĩrĩ andũ, the new shape, nĩ ĩrĩ andũ disciplined to some level. Ĩ. Ĩ, no Outback, and it is beautiful. Nayo gĩciringi rĩ, It's not cheap. no ndeng'eru. Ĩ, nĩ ndeng'eru kĩ mondo. Nĩ ũgũcoka mondo wega. Ĩ. No Forest ĩno new shape rĩ. Ĩ. A Junior Hindi. Ali J Junior the Hindi. All right. Ĩ. Ah, ĩ thaa 9:44.